Thutha wa ciana mirongo ina na umwe iria ciruraga mataũni-inĩ na iria ciateirwo mũtitũ-inĩ wa Sawich Torongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maravin kaunti-inĩ ya Baringo, o hamwe na arĩa kũrerĩkana mateirwo mũtitũ-inĩ ũcio nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru, rĩu ũthuthuria wonanĩtie ciana ingĩ ithano handũ-inĩ ha 36 arĩa mahonokirio matironeka. Mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri akiaria rĩrĩ auma cikaro-inĩ nene cia kũrũnga mĩtugo cia Jomek na iria nĩ cia John Mũtutho, nĩarũngĩte gavana wa Nakuru Kinyanjui thutha wake kuga atĩ ciana ici cia gũkorwo ciumĩte kaunti marigainie. Gavana hapo utaweza kusema hao watoto una suspect wametoka kaunti jirani na uwachukue wa usiku na uende kuwatupa tano kuwatupa kwa barabara. Hiyo ni kinyama. Na mimi nafikiri wewe ni mzazi umezaa. Oho Kimani no ahinyĩrĩirie atĩ nĩ kĩeha kuona gĩkota kĩu kĩhĩtũkĩte hatarĩ mũndũ wĩkĩtio ngono, kuona nĩ njĩra ĩmwe ya kwaga ũmũndũ. Serikali yetu we are fight. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrũnga mĩtugo rwa Jomek John Mũtutho nĩorĩtie gavana wa Nakuru kwĩhũga na makinya marĩa aratacũkia gĩturwa-inĩ gĩake, gũkũ akiuga arĩ na kĩeha kuona handũ ha kũnyita ũgeni andũ kaunti-inĩ yake nĩ kũmaingata aramaingata, na gũkũ akĩmwĩra nĩ thĩna wa gĩkaunti na mekũwoera makinya gĩkaunti. Kuangalia sana hiyo confusion yako kwa kichwa yako ndio inafanya wewe mwenyewe hata kutojua wewe unataka watu waingie Nakuru County ama watoke county, but we are here to stay. Nyumba ya Dalamea ile iko Joro Police Station ndio ilikuwa nyumba yake ya kwanza hiyo. Hapa Nakuru hii yote hapa hata Naivasha yote ilikuwa mali ya Dalamea, kata za colonial government. Sisi wote ni wageni hapa. Hawa watoto ni wa hapa. Hawa watoto ni wa Kenya. Na hii si kitu ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, hii ni kitu roko. Tutaongea na Mheshimiwa Ngũnjiri, aliumba kidole wrong person. Tutafute the right person. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Bahati nĩorĩtie borithi na honge cia watho mwena ũyũ gũtacokia na mĩtũkĩ makinya ma kĩwatho, kuona marĩ na ũira mũiganu thutha wa abithaa mũnyaru wa rungu rwa gavana Kinyanjui gũtũma ndũmĩrĩri ngurubu-inĩ ĩmwe ya sauti ya wachuuzi ng'enda-inĩ cia WhatsApp akiuga mĩhang'o ya kweheria ciana ĩrorete kwambĩrĩria. Mimi nauliza, hii barua ni ya gavana. Hapa kuna barua ingine ya officers wake yeye mwenyewe. Munyalo alikuwa amesema, Munyalo alikuwa amepost, bwana Munyalo mwenyewe alikuwa amepost hii barua, nitawapa copy kwa sauti ya wachuuzi na kwa WhatsApp, na akasema mngoje operation tutafanya within a week, so on Tuesday, so they did it. So ni ushahidi gani ingine natafutwa? Ũndũ ũyũ wakĩrĩirie thutha wa ciana ici itongoretio nĩ ũmwe wa arĩa matetwo Kennedy Maina kumbura makuĩirwo mathaa ma ũtukũ na gũtiganĩrio mũtitũ-inĩ wa kaunti ya Baringo. Ngĩribotera Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui.